na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩtĩkĩria kĩgoco kĩu tũngĩagoca kĩgocithio kĩnyĩmbo cia aini arĩa mekuo, na wanjĩtĩkĩria ona 3 na 4 nĩ njega. Rachel na Muigai wa Njoroge na wa Kabura Joseph na Sir James mũke mũtũtongorie na kĩgoco kĩu o ta ũrĩa kĩabangwo, na ũgeithie mũndũ high five ũmwĩre nĩ kwega ona tũkuĩrĩirwo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ wega. Nĩ tũgũcoka twarie baadaye. DJ ĩka ũguo na ihenya. Kaini ũcio ndagweta mũngĩro haha mũndũ kwenda kũharĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio ndecetwo ngoro wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arataka na tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩya hinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Piga makofi hizo. Baba Yesu nĩyũmie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria cia kawaida andũ ene ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩti karĩa kaburi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩya hinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa Muigai wa Njoroge kama akĩrũgamia Rachel atainĩte na haya Baba tunengere Rachel Njeri ũyũ ona ingĩmuma no andakarire tondũ oimĩte o UK.
Wapi makofi kwa Yesu. Asante sana mchungaji, na ni thank you tondu ni uni promise re ati twarikia riu kihunjio ona aciangi amwe na uri ungi no maritugeithia hau no kugoca tukugocaga na tondu ti kundu guothe tuthia tukaiyukio ni atungatiri githemba kiu tutikihorere the crunch rohero wega. Thank you sana mchungaji wetu. Thank you very much Ben.